Kĩharo-inĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema nĩkuo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA wambĩte hema gũcemania na delegates a kuma matũra ma wandi ciothe ithatũ iria nĩ Mũgũrũ, Kanyanya-inĩ na Rwathia. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana no mendetie kĩoneki gĩa kĩama gĩkĩ makiuga Kang'ata angĩkaiyũkia ũhotani Thĩna wa kwaga ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgakinya mũthia na MCAs othe magaĩrwo kĩgĩna kĩa Ward Fund. Ithuĩ andũ a Mũrang'a tũtingĩtũra tũneage Nairobi maĩ tũtarĩ na maĩ. No mũhaka twambe tũnyotoke maĩ tũgĩcoka kũneane, kana tiguo? Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ irio irugagwo mũciĩ ageni makaneo twana tũkarara tũtarĩte tũrĩa twa mũciĩ ũcio. Koguo maũndũ ta macio thirikari ya county ya UDA no mũhaka tũkarĩkia project icio ciothe cia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũcoke tũige mbeca keheri andũ arĩa matarĩ kandi ya NHIF kana andũ arĩa maremagwo kũmĩrĩha nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, tũmũgũrĩre kandi ĩyo mũtakũruta ciringi ona ĩmwe. Gavana witũ no ũmwe Dr. Irũngũ Kang'a. Inyuĩ nĩ mũugĩte ũguo? Koguo twĩ hamwe kuma mũico mwena ũrĩa na mwena ũyũ. Koguo twĩ na gavana ũmwe Irũngũ wa Kang'ata. Ta nyonie na guoko ũguo nĩgetha njĩtĩkie nĩgetha thiĩ ngamere. Oroho no maiyũkĩtie mweke ũyũ gwĩkĩra mũnini wa President William Ruto kambĩini gũkũ makĩũria mũingĩ ũgathura atongoria arĩa othe marũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Mũndũ ũyũ akoretwo arĩ MP witũ kũrĩa Kĩharũ mĩaka ĩtano, agacoka agoka arĩ senator, koguo nĩ tũĩ wĩra wake na ũrĩa arutaga. Harĩa igũrũ mũtikariganĩrwo nĩ deputy president. Sisi ni watu wa Dr. William Samoei. Sisi ni watu wa Dr. William Samoei. Mundu ũtoĩ ũngĩ amwĩtaga kĩ? Harĩ ha maitũ wa kaũntĩ mũkauga mbetie kĩ? Ona ahĩnja mbetie kĩ? Nĩ mũkanyitĩrĩra na ngoro ĩmwe na wendo. Twaumire tũnyitĩrĩre kĩama kĩa UDA. Gavana wa UDA. Gavana wa UDA. Senator wa UDA. MCAs ya UDA. Betie kĩ? Sawa. MC Kagorie kĩ? Sawa. Mwese kĩ? Ĩ president mũkahe ũ? William koguo ndathiĩ kũrĩa mathiaga ndĩmere kĩama nĩ kĩa UDA kuma igũrũ nginya thĩ. Hurumbarũ. Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũrũgamĩte gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kangema na kĩama gĩkĩ, akĩũria mũingĩ ũkamũthura amu nĩwe ũrĩ na kĩhonia kĩao na nĩeharĩirie kũmatungatĩra na mũrurumo. Kangema nĩ tũgũtigwo thutha rĩngĩ? Nĩ mũgwĩkĩra tũtigwo thutha rĩngĩ? Rĩu tũraugire nĩ mũrurumo, kwambia wĩra na mũrurumo. Nĩ twanyitana? Kwambia wĩra na mũrurumo kũrathũka mweri kenda wenana tu mweri ikũmi nĩ kwambanĩria na wĩra. Atongoria aya marathiũrũrũka icigo ciothe mũgwanja cia ũmbunge. Twambanĩrĩrie na bara citũ, twambĩrĩrie na ũhoro wa maĩ, twambanĩrĩrie na ũhoro wa basarĩ gũthondeka, gũtigĩrĩra ciana citũ na andũ arĩa moria basarĩ, ona icio thata mũthiaga cia gwĩtia bomu mũtirĩtagia thĩinĩ wa thirikari yakwa. Nĩ twanyitana? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.